Ciĩko cia njũragano kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte na mbere na kuongereka. Ũmũthĩ mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 70 kuma itũũra-inĩ rĩa Kiambu kaunti-inĩ ya Kirinyaga akĩũragwo na njĩra ya ũnyamu. Kũringana na aikari, mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo mahĩtũkĩire mũciĩ-inĩ ũyũ makora Helen Muthoni Mwai auma mũrage arĩ na nguraro njũru mũtwe-inĩ wake. Ũguo twoka tuona nĩma mũtumia ũcio akururĩtio agaikio na kĩongo na nĩ mũtihie hangingo ta mũthece na nĩ mũkũne na kĩndũ agacoka akaigwo wega agaikio tondu aikĩtio hakuhĩ na hake. Famĩlĩ yake makiuga mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo mamũkĩrie thimũ makĩmenyithia atĩ ũmwe wao nĩ ekũgeretwo ngero ya ũnyamu na mekinyia mũciĩ-inĩ ũyũ makora mwĩrĩ wake mita 20 kuma mũciĩ-inĩ wake wĩikĩtio irima-inĩ. Kuigwa riboti my auntie andekana aikĩtio irima-inĩ hakuhĩ na nyũmba ya gwake nĩ thimũ ndahũrĩrwo ndateng'era ivenya ndarigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ maroria mũtumia mũkũrũ ta ũcio na ndarĩ kĩndũ maramũria. Aikari nĩ macakaĩte kuongereka gwa ciĩko cia njũragano kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu makĩenda maabitha a borithi gũthuthuria na gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Koguo tũrenda thirikari ĩtigakire ũguo yoe sheria nĩgetha tũmenye kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ tondu atiga nginya ciana itekũmenya igũthia ate mũthuri nĩ athire tene. Koguo ithuĩ twa andũ ma Kiambu nĩ tũrenda thirikari mũtumia ũyũ kĩhoto kĩoneke na tũmenye arĩa marekire ũguo. Mũnene wa borithi Kirinyaga ithũĩro Moses Koskei nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya rĩrĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa njũragano ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kiambu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩnĩina wa Kĩarie.